Gĩcigo gĩkĩ kĩa Boiman nĩ kĩmwe kĩa matũra marĩa marĩ ngumo na ũrĩmi wa mĩmera ĩrĩa ĩkũraga na ihenya ta waru, mboga na minji, ona gũtuĩka arĩmi ti kaingĩ magunĩkaga na ũrĩmi ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, anyiti itemi matiganĩte nĩ marugũrĩtie gĩkundi gĩa gũteithĩrĩria na kũnyitĩrĩra aikari na njĩra itiganĩte nĩguo kwarahũra ũtonga wao mwena ũyũ. Ithuĩ tũrĩ akulima no twende he kĩndũ gĩtũthumbũraga mũno ta waru-inĩ tondũ hau nĩ tũgĩthiaga rĩngĩ tũgakĩhĩngĩcĩka kilimo-inĩ kĩa waru, tondũ twanageria gũkũ tũgerie tũrĩme ũndũ na tũkendia waru citũ na kiro kwanarema. Empowerment ĩrĩa twĩ nayo nĩ ĩrahutia kila mũndũ, ndĩrahutia o andũ a youth ona andũ akũrũ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithia kothi ta cia welding, tondũ kũrĩ na andũ no maraka nyũmba ta ici cia affordable houses. Kuna ile special project yenye target farmers. So Nyandarua County is known for farming. Na hapa nimeona wengi wa watu ni watu wazima, watu wazee. Tuko na masomo yenye target wazee wakuja wasome kwetu ili wafanye ukulima bora ambao inawapatia pesa mfukoni. Gĩkundi gĩkĩ gĩa Gathuma gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria kwarahũra ũrĩmi, kwaramia mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ andũ ethĩ ta ũrĩa mũtongoria wakĩo Benson King'ori aratarĩria. Ũyũ nĩ ũndũ ũgathĩrĩirio nĩ aikari na atongoria angĩ kuma mwena ũyũ wa Boiman. Andũ mateithĩka na ũgĩ nĩ makũhota mũndũ kwĩjitegemea, tondũ ndarũthĩrĩria mĩgũnda rĩu waru itirauma ũrĩa ciaumaga tene, nĩ magetha nĩ mathiĩte macokete thĩ. Rĩu andũ aingĩ nĩ kilimo, ona andũ no marathoma na mathoma tondũ gũkũ no kuo gĩikaro rĩ, no marathoma makĩrĩmaga, kuoguo rĩ ũndũ wĩgiĩ kilimo Gathuma kono watũteithie hau na ateithie mbeũ njĩthĩ, tondũ nao rĩ matingĩgĩthoma rĩu secondary teno atĩ matuĩke magũtũkora gũkũ ningĩ mĩgũnda-inĩ. We are really encouraging farmers to practice climate smart agriculture and also save with SACCOs, because through the SACCOs, like one we are working with in Oljoro Rock known as Wotani, is giving out loans to its members so that they can increase their productivity. They are giving out farm inputs like fertilizer. Rĩciria rĩrĩ rĩumanire na kuona kĩgirĩko kĩrĩa andũ aingĩ makoragwo nakĩo, ona thengia ya kĩo kĩrĩa makoragwo mekĩrĩire gĩa kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.